Thenya wa gatatu wa kiumia giki thutha wa gikuo kia former Prime Minister Raila Odinga na tukiumana wa Boy wa Mwangi tukamcokeria ngatho ni undu wa mathaa macio agikorwo gitutwarithia wega muno makiria ni umemerekia wa mwanya wa gukiririkana Raila Odinga muthenya wa umuthi twagutinda kuria kiharo-ini kia Nyayo orondo mwe na kuria Bondo ni undu wa mehariria ma haria Raila Odinga agakorwo akihurukio rita ria muico na nikio nani ndaingira nigetha ngoro gutwarithia na mbere thiini wa ikereka ria mohoro ma Inoro hwaini orondo mwe na Inoro thaa ithatu na no tuguthie na mbere tugikumenyithagia maria marathie na mbere kamiti iria irathie na mbere na gubanga uhoro wigie mathiko ni gukorwo ikirekereria ndomereri muthenya wa rucio mwiri ni utanyitwo kuria mwena wa Siaya ni undu wa andu a mwena ucio nao makorwo magithie na kugia na mweke wa gukorwo makionera thiini wa mwena ucio twina Liz noe mwathiriri na njira ya ciiko ni na nie njitagwo Gishimo Joseph no njitikiria tu twambe tuthie mwekwe mwe thiini wa mohoro maito maria twatinda tugikumathira ona maria ningi maingi mamo makonainie na gikuo na guthie na mbere na gucakaya Raila Amolo Odinga. President William Ruto riu ni acoketie maitho make na thutha kuma haria thafari yake ya uteti yanyitanire na Raila Odinga na uria thutha ucio makoretwo making'ethanira na kunyitanira na thiini wa gikiro kiiganaine aririkanite maya hindi ya igongona ya ria kiririkano kia Raila Odinga kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi na kuria oho ningi amuririkanite ta mutongoria njamba uria ni wa gitaruke ningi ni wa gitarukia andu othe na ningi ndungira korirwo ukimweherania na andu na kuruirira bururi. Gathoni Wanjihia no uratwambiriria na ripoti no president agitongoria gucakaya kwa Raila Odinga. We are bidding farewell today. Gave more to this country than most will ever. He endured years of imprisonment, exile and political struggle for not the privilege of power but for the principle of service. Kuri family amomiririe na kumacokeria ngatho ni undu wa kugayana mwana muthuri na ithe wao na bururi tondu wira uria arutire bururi ti aingi mangihota kuruta meheanite igana kwa igana. Kenya stands with you in this moment of sorrow. We share in your inexpressible grief, but we also share in your pride for your husband, your father, your brother, and your kin, who belong not only to you, but also to us. Thank you for sharing him so generously with us as families and as a nation. Girifotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Nake president wa kana Uhuru Kenyatta riu ni oritie a Kenya matigetikire gucoka na thutha uhotani ni uria bururi wandikithitie hari ukinyaniria wa ihoto iria mutigaire Raila Odinga ahuraniire igongona-ini riri Uhuru amukiritwo na mbugiririo na gukungwirwo na njira ya mwanya undu uria ningi ucorete mbica ya mutongoria gicunje kia a Kenya gitatigite kunyotera thengia wa kurikia itena riake ria wathani Wawerwa Nyambura na kena uhoro makiria. Kumo akiingira kiharo-ini kia Nyayo kunyitanira na Akenya igongona-ini ria macakaya ma Raila Amolo Odinga uria muingi wamukirite president wa kana Uhuru Kenyatta na mbugiririo ya ukungwiri ni wira muiganu ati arumiriri a mutigaire mario na ithenya ria mwanya ngoro-ini ciao ni ndugu iria ayeri matumire riria Uhuru atirihaga wathani wake na itio iria matambanagiria. Kiharo-ini giki kugwetwo kwa ritwa ria Uhuru Kenyatta ni mwaria o wothe hindi ciothe gutungitwo ni ukungwiri utano uria utatugitwo mwaria ungi o wothe na maundu ona mehiriirie riria we mwenyewe ahetwo kanya ga kwaria. Asanteni sana. Asanteni sana.
Riri thirikari ya President William Ruto ikoretwo igiukirirwo ni kwagarara ihoto cia muingi na ica-ini ikuhi wegwikira kirore watho wa kuramata wiyathi wa Akenya iguru ria kwiyaria nenda-ini cia ukinyaniria. Uhuru anyitirire ati ihoto iria Akenya makoretwo magikunguira ciaiteirwo thigino thakame na maithori ni andu ta Raila Odinga na gutire mundu wagirire kureka kwihotha guku kurire thi. Hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali arudi nyuma. Tutasonga mbele tukizingatia hizo haki kwa sisi ambao tumebaki na wale ambao hawajazaliwa. President wa kana no ahujitie bata wa Akenya kuiguana na kuhurana na uteti wa kwahuranio na mithingi ya ruthiomi, dini na kuria mundu aumite, akinyitirira ati murata wake uriokite gucakaya etikitie urumwe wa bururi wa Kenya. Raila alikupenda kwa sababu ya maono yako, alikupenda kwa sababu ya fikira zako, alikupenda kwa sababu ya vitendo yako, lakini sio kwa sababu ya rangi yako ama kabila lako. Uhuru Kenyatta ndahithite ati ni aingirite miaka-ini ya kuheana ndeto ciake akihuthira turugano na marebeta, na uu niguo atirihite ndumiriri yake akiganira acakai uria rimwe mena Raila Odinga maikarite thi mecuranagia ndeto iria ituge cia bururi wa Kenya na cia gitaru kia Afrika cigananagira riria ciagomana thutha wa gikuo na ndereti-ini ino he kindu makundaga. Munacheka, mimi ka kitu kidogo nasema uji na chai. Hey. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, mimi nilikuwa nasema unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapo. Wanatuchekelea. Anasema lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko. Na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie kidogo. Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Raila Amolo Odinga ni atirihite thabari yake muciini munene wa Nairobi uria aturite athamakite makiria utetini. Ikereka riu ringi ria muturire wake rungu rwa riua akaritirihira kaunti-ini ya Githumo na kwao mucii mwena wa Bondo. Mwathani arohe Raila Amolo Odinga kihuruko gitathiraga na utheri wa tene na tene umucangararire arohuruka horo ni gutuike guo. Kiripotera Inoro TV kuma kiharo-ini kia Nyayo kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura. Tugithie na mbere na riboti icio, no nguririkania ati mwiri wa Raila Odinga uri thiini wa nyumba ya kuiga miri ya ri thutha wa Akenya gutiriha kumuona hwaini wa muthenya wa muthi kiharo-ini kia Nyayo. Tuthie na mbere. Otiga uria aingi maramuita mutongoria, family na andu a nyumba ya Raila Odinga ni mamucakaite ta baba, murata, gituge gia bata family-ini, jamba na mundu urendete aingi atari na muthutukanio. Mutumia wake Aida Odinga gwetete Raila Odinga ta mutongoria arendete thayu na ningi agathura muungumania na njira nene. Ikuwa wa Boshi hari na uhoro uyu makiria uria family yake imucakaite. Thutha wa maundu mothe kuonekana kuhanika, muthia mundu acokagia maitho na makinya na muciĩ, na nikio ria wari Prime Minister na mutongoria wa kiama kia ODM aganitwo ni andu a nyumba yake magitongorio ni mwari Rosemary Odinga uria ugite ithe ndarare ithe kurio mari aika indi arare ithe wa bururi mugima. Pia mnasikia uchungu mwingi sana.
kwa sababu hata baba alikuwa baba wetu, alikuwa baba zetu sote. To me, he was my advisor. He was a friend. He was also someone who understood me very well. Thutha wake gutaburukia muturire wake uria uratarie mari na ithe, mwaro woererwo ni Mũriũ Odinga Junior uria uganite ithe ta njamba itakariganira na kuria ugite kurumirira makinya ma ithe na gutigirira ni akinyaniria maundu maria ithe arendete. I will continue to fight for values he believed in: justice, fairness, and service to others. I am very alive to the fact that my brother Fidel is gone. I remain the gentleman of the family. Winnie Odinga nake ageitirira ithe ngoga mama akiuga ithe akurite agibatithagio maritwa ma ucamba kumana na ucamba wake, ucamba uria to bururi wa Kenya uratamburite indi ni the hard hothe ya Roma. I learned from him that love for country is not just in words, but in sacrifice. That justice must be pursued even when the path is lonely. The true leadership is service and not power. Ihinda-inĩ o rĩu mũrũ wa nyina na Raila Odinga uria mukuru Oburu Odinga akiuga ni ate mundu wa bata uria thengia wa gukorwo ari mũrũ wa nyina arari mũrata wa hakuhi na muonjoria na makiria kiririkana ikiro nyingi cia mwanya na cia bata iria manakirania. Raila was more than a brother to me. He was my friend. He was my age mate. He was my advisor, and he was my confidant, and he was everything, including business partnership. Mothe kenda ni mutumia wa Raila, Ida Odinga, akiyakanya guitirira muthuriwe ngoga cia mwanya, akiuga mahitukiire maundu maingi na manene indi undu uria wa mwanya angienda kuririkana muthuriwe naguo ni mundu urendete thayo gukwa kiuria Kenya kuhimbiria thayo na kuthingata o ta uria muthuriwe arendete. He hated dishonesty. He hated greed. The greed that have affected the main fabric of our society. The greed that leads to stealing from the public coffers. The greed of that leads to corruptions. Build a mountain top where the sun shines on a mountain. Kwiragwo ruo rutiguanagirwo indi maria makorwo makiumira kiharo-ini giki ruo rwahana ta rwaiguanirwo kurumirira ndumiriri iria ciarekererio ni andu a nyumba na arata makigana Raila Odinga ta mundu matakariganirwo muturire-ini wao. Handu-ini ha Inooro TV ndi kiharo-ini kia Nyayo Stadium mucii wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Ikua Waboshi. Nao a Kenya haria mekinyiti igongona-ini ria mahoya ma bururi ma gucakaya Odinga riu ni makongweire na njira nene ndomereri ya mahunjio ya muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Bondo, Right Reverend Professor David Kodia. Muthikabu uyu arongoreirie uhuthiri muru wa utongoria na ningi akiorota mutugo wa ateti kuhaka muingi na niguo maheo kura na ningi kuria amoritie merute na Raila Odinga kuona ona ari na utonga muingi arekereire muno uteti wa kuiguithia a Kenya maundu maria angimekira. Wagoi wa Mwangi nake na ripoti yo. Bugererio nene ya kwamukiria ndumiriri ya mahunjio igongona-ini ria bururi ya mahoya ma gucakaya mutigaire Raila Amolo Odinga iria heanitwo ni muthikabu wake wa mucii diocese-ini ya Bondo, Right Reverend Professor David Kodia. As we celebrate the life of our fallen hero, I just want us to pay attention to what God is telling us. Ndumiriri-ini yake muthikabu uyu arongoreirie uhoro wigie utongoria agiukirira na njira nene mutugo wa ateti kuhuthira utonga wao kuhaka muingi. How do we apply the power to proclaim that God has given us for the good of the nation, for the good of all of us, for the good of humanity?
Baba is one such politician that never used the power of money to intimidate people or to lure followers. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts. Baba Raila Amolo Odinga never used the power of his wallet as a convincing tool to others, but he used the power of persuasion. He used the power of persuasion. He used the power of the word. Augete atongoria amwe a kanitha nĩ mekorete makigwa mutego-inĩ ũyũ wa mahaki na makora kuma njĩra-inĩ ya ũhoro ũrĩa wa ma. Sometimes we are also tempted to fall into temptation of compromising the message that the Lord has given us, because sometimes we feel we must make some people happy. I want to tell you for free that God has called all of us only to proclaim his will, and once we proclaim that, we remain stronger than ever before. Nĩokereire na njĩra nene ũteti wa kũgayania bũrũri akiuga gĩtĩo kĩrĩa kĩnene a Kenya mangĩka gĩa kũririkana Raila Odinga nĩ kũrĩmĩra ũrũmwe. And I want to charge you in the name of God that from today, please, as we honor the right Honorable Raila Odinga, let's see ourselves as Kenya first, not from the point of view of our tribes, of our classes, of regions where we come from. Kenya is too small to be subdivided into regions. Muthikabu Kodia nĩ amũrĩkĩte ciĩko cia ungumania ũrĩa ũratwarithio nĩ atongoria bũrũri-inĩ. Word proclaimed must have the power to transform, must have the power to make us renewed in our strength for the liberation of our country from those who are looting everything from us, from country level to everywhere. If there is anyone here, I want us to make a testament. I want us to make a testament with the people of Kenya. If there is anyone here, at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand the chance of being condemned. Hamwe noguo nĩ ahithũrĩtie mwena wa Raila Odinga aingĩ mataroe wa mũkristiano mũrũmu na mwĩheani ũtungata-inĩ wa kanitha. A man who believed in God that many people did not know. I tell you, as his bishop, he is a person that we have lost. He is a person who was at the heart of our diocese. Some people think that for you to be a good churchman, people must see how you give. Sometimes you give by the right hand, the left hand may not have to know what you have given. A person who knew how to work for his Lord. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. And let the perpetual light shine upon him. Na tũgĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa mwĩrĩ wa Prime Minister wa tene Raila Odinga umire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Nairobi, thinacara na ndagĩka 28 rũcinĩ ũkũrangĩirwo na kũramatwo nĩ mbirarũ ĩrĩ ta njĩra ya kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Mwĩrĩ ũkũrangĩrĩtwo wega na kũmenyererwo nĩ mbũtũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Meja ũkiuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Nairobi werekeire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thĩinĩ wa mbunge, na thutha ũcio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mwĩrĩ wa Prime Minister wa tene Raila Odinga
gukoretwo rangiritwo na kuramatwo ni mbuto cia KDF iri ta njira yao ya kumuhe gitio kia muthia. Mbuto iria igukuite na kurangira mwiri wake ni cia gikiro kia Meja, na Muriuki wa Muchoki no ena riboti yo. Rushini rwa thinashara yerekeire na nuthu nirio mwiri wa Raila Odinga urutirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Ali kaunti-ini ya Nairobi. Wohetwo na federa ya bururi atungatire na ngoro imwe kuma ari mwanake nginya gukua gwake. Iri ta njira ya kumuhe gitio na kumucokeria ngatho ni wirutiri wake. Mbuto cia honge ciothe ithatu cia KDF igikuua mwiri na kuumenyerera werekeire bunge-ini ya bururi thutha uria ucokire kwerekerio kiharo-ini kia Nyayo kuria mahoya makumugira uhoro matafaneirio. Maabitha a gikiro kia Meja a mbirarũ cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ na nginya maĩ-inĩ nĩo mauma na kĩbarũa gĩa kũrangira mwĩrĩ wake. A maĩ-inĩ mekĩraga nguo cia blue, a thĩ nyũmũ nguo cia gĩtĩri na a rĩera-inĩ nguo njerũ. Mwĩrĩ wake ũkuĩtwo na ngari ĩrĩa ĩkuaga ma-president ũrangĩirwo kuma Lee nginya bunge-inĩ ya bũrũri. Utuĩkanĩtie kuma Lee na muthia kũingĩra barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue werekeire cikaro-inĩ cia bunge. Mbuto icio nĩcio ciuma na kĩbarũa gĩa kũbanga na gũtigĩrĩra harĩa mwĩrĩ ũkuonĩrwo nĩ president na atongoria angĩ nĩ hagitĩre na hakabangwo wega. Odinga ahetwo gĩtĩo gĩkĩ nĩ mbirarũ ona gũtuĩka ndaranyitĩrĩire gĩturwa gĩa president ĩrĩ ta njĩra ya thirikari kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Thutha wa mĩhang'o ya kũmũhe gĩtĩo na kuona mwĩrĩ wake kũrĩkĩrĩra bunge-inĩ ya bũrũri, mbuto oro icio cia gĩkĩro kĩa Meja ciohire thabarĩ na mwĩrĩ ũcio cierekeire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Nairobi kũrĩa kuma na mahoya. Thabarĩ ĩyo ĩtuĩkanirie nginya barabara-inĩ ya Mombasa Road nginya mũthiũrũrũko-inĩ wa Bunyala hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo. Ona gũkũ mwĩrĩ ũkĩingĩra ũkũhumbĩrĩtwo na bendera na ũgitĩirwo o rĩngĩ nĩ mbuto cia KDF ũkĩamũkĩrwo kĩharo-inĩ kĩu na andũ hiũ na ngemi kuma kũrĩ arĩa mauma kuo gũcakaya hamwe na bamĩrĩ na arata. Rĩrĩa mwĩrĩ ũrĩ moko-inĩ ma mbuto cia KDF maikaraga maũrũgamĩrĩire na kũũrangĩra ona ũkĩonwo na makarũgama hakuhĩ naguo nginya rĩrĩa igongona rĩrĩkinya mũthia. Kuma rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi, Raila Odinga nowe raia ũrĩa ũhetwo gĩtĩo nĩ mbirarũ cia bũrũri. Neema zote, neema kubwa na neema ndogo ndogo. Gĩtĩo ta kĩu kĩheagwo president kana munini wake kana atumia ao rĩrĩa makua marĩ itĩ-inĩ kana mathiĩte ritaya. Ũndũ ũcio noguo ũtũmĩte kwae gũkorwo na mĩtuthũko ĩrĩa ĩtuthũkagio rĩrĩa president kana munini wake arathikwo. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Muriuki wa Muchoki. Na Prime Minister wa tene Raila Odinga riu nĩaingĩrĩte thĩinĩ wa itari rĩa atongoria tũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa manaheo itĩo cia mwĩrĩ gũtwarwo thĩinĩ wa cikaro cia bunge ya bũrũri. Kĩroko kĩa wa gatano nĩguo mwĩrĩ wa Raila Odinga ũrutĩtwo nyũmba-inĩ ya akuoyari na ũgakinyio thĩinĩ wa cikaro cia bunge kũhe bamĩrĩ na atongoria mweke wa kũwona na ningĩ kũhe itĩo cia mwanya iria gũkũ bũrũri-inĩ arĩa manaheo no president wa tene Jomo Kenyatta, Daniel Moi na Mwai wa Kibaki. Riboti ĩno tũkĩharĩrĩrio nĩ Wangari Maria wa Mũigana. Kĩroko gĩa thaa 2 nĩguo mwĩrĩ wa Prime Minister wa tene Raila Odinga ũkinyĩte bunge-inĩ ya bũrũri nĩguo ambunge mauhe itĩo cia mũico. Ndagĩka nyinyi thutha wa mwĩrĩ gũkinya, President William Ruto nake nĩakinyĩte cikaro-inĩ ici na akamũkĩrwo nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũrunawe wa bunge ya Senate Amason Kingi. As we mourn the hero of democracy in Kenya,
President Ruto onekete aiyũrĩtwo nĩ kĩeha akĩruta itĩo ciake cia mũthia kũrĩ Raila ũrĩa manakorwo nake mĩaho-inĩ ĩtiganĩte ya ũteti na ica ikuhĩ marakoretwo makĩrutithania wĩra thirikari-inĩ nyandandũku. Thutha wa President Ruto nake mũtumia wake First Lady Rachel Ruto nĩ arutĩte itĩo ciake cia mũthia kũrĩ mũtongoria ũyũ mũtĩĩku thĩinĩ na nja wa Kenya. Arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ mwarĩ wa nyina na Raila, Ruth Odinga, na ciana cia Raila, Raila Junior na Winnie Odinga. Mũrũ wa Raila akĩoneka akĩoya rũcuthĩ na igũrũ na ũndũire-inĩ wa rũrĩrĩ rwa Luo nĩ rũri rwa thayũ, na ũndũ ũyũ ithe Raila Odinga nĩ aronekanaga akĩwĩka o hĩndĩ onake akĩheana itĩo ciake cia mũico kũrĩ atongoria ngũrani. I took a trip on a sailing ship and when I reached India I made a stop. Kuma hau nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki arũmĩrĩirwo nĩ Speaker Wetangula na Amason Kingi. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria matiganĩte onao makahe Raila itĩo cia mũico ũrĩa ũratambũrĩkanĩte ta mũndũ ũrarĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia arĩa ahinyĩrĩrĩku. Raila Odinga akĩingĩra itari-inĩ rĩa atongoria atũgĩru bũrũri-inĩ arĩa manaheo itĩo ici cia mwĩrĩ gũtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri na arĩa manaheo itĩo ta ici no ma-president a tene a bũrũri arĩa makuĩte arĩa nĩ Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Moi na Mwai wa Kibaki. Kuma haha mwĩrĩ ũtwarĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tuthiĩte na mbere na ndeto cia baba na ngakĩhoka nawe no ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte ũgĩthiĩ na mbere na kũmũcakaya na njĩra ĩyo o yothe ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa njĩra citũ citiganĩte ũkĩririkane nĩ ũmemerekia wa mwanya ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩraihu na ũkĩririkane tũtikĩmũhurũkĩtie nginyagia mũthenya wa Sunday kũrĩa Bondo, Siaya County. Atongoria na a Kenya na arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo rĩu nĩ maheirwo mweke wa kuona mwĩrĩ wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio na njĩra ya thayũ ũkĩringithanio na mũthenya wa ira. Thutha ũcio mwĩrĩ ũcio nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ari gũkũ Nairobi ta ũrĩa Gĩtonga wa Mbũi aratũtarĩria. Harĩa thabarĩ yake ya kĩũteti yanjĩrĩirie mbunge-inĩ ya gĩbũrũri no ho etirihĩirwo. Gũkũ atongoria matongoretio nĩ President William Ruto na famĩlĩ ya Odinga magĩire na kanya ga kuona na gũtĩa Odinga na ũrĩa ũkũhetwo gĩtĩo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa gũkoma ngo-inĩ cia thirikari. Andũ a famĩlĩ, atongoria na makĩria mũrangĩri wake wa mĩaka mĩingĩ na ũrĩa ũrarĩ nake nginyagia ndagĩka ya mũthia makĩoneka kũhotwo nĩ wendo na ruo rwa kũrwo nĩ mũndũ marendete na njĩra nene. Thutha ũcio mwĩrĩ wa Odinga ũtwarĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo igongona-inĩ rĩa macakaya ma bũrũri ũkuĩtwo nĩ ngari ya mwanya ya mbirarũ ikinya gwa ikinya ũkĩheo gĩtĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ maabitha a mbirarũ. Atongoria atũgĩru arĩa makumĩte nja wa bũrũri nĩo matongoretie mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa Odinga makĩririkana kũrĩa manacemania o wĩra-inĩ wa gwetha ũtongoria mwega. Let me also now invite Akenya oho nĩ ihonia nguraro maabitha a borithi makĩona gũthoma na rĩao makĩona mwĩrĩ wa Odinga. Akenya amwe nĩ mahotirwo nĩ wendo, amwe makĩrĩra na angĩ gũtha ndambu ya kũrwo nĩ mũtongoria ũrarĩ ngoro-inĩ ciao gatagatĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ kũgĩire na mũhatĩkano kĩharo-inĩ kĩa Nyayo hĩndĩ ya kuona mwĩrĩ wa Odinga. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune manyitanĩire na mandagĩtarĩ a mbirarũ magĩthaitĩra arĩa makũringĩkĩte na angĩ kũgurara. Thutha wa mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ gũtirihwo, mwĩrĩ wa Odinga ũcokirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali na o rĩngĩ ikinya gwa ikinya auma na ũgitĩri wa kĩmbirarũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.
no tuthiite na mbere wega muno makiria na umemerekio uyu wa mwanya na ngakihoka ati onawe no uratwarana amwe na ithi. Family ya Prime Minister wa tene Raila Odinga yugite ati iratanya muthenya uri na thayo hindi ya mathiko ma Raila Odinga mwena wa Bondo guku makiuria muingi ukaiga thayo na niguo gwithema na gututhura icanjama oro ciothe ona kana hihi njukaniriro cia kiuteti. Ihinda-ini riu ningi ni matogeririe thirikari ni gutabania mibango yothe ya mathiko ma Raila Odinga na gitio gia gibũrũri. Wadia wa Muthoni na riboti yo. Kamiti ya meharĩrĩria ma mathiko ma Raila Odinga mwena wa Nyanza yugite iratanya muthenya wa Kiumia gugakorwo na igongona ria thayo na mutaratara hindi ya mathiko ma Raila Odinga mwena wa Bondo. It is time to appeal to virtually everybody else that what we want to see is total peace. Mourning in peace. Let's reduce mourning of drama. Let's reduce mourning of things that are appearing like they are demonstrations. Like you are appearing like you are in a demo. That's not mourning. We want a fairly organized arrangement. From what we saw yesterday, we want to appeal. I really want to appeal to all of us that we want to remain calm. Please remain calm. Please be orderly. Please recognize that this is the funeral that we are having that we cannot equate to any in this region. We need to be given space, total space, that we handle the funeral in a proper manner. So those entities that are trying to take advantage of this funeral, please stay away. If it's a matter of you coming in here with your own things, please stay away. Because we have other things come after our burial. You do those things of yours. Muingi oretio gutea wedi wa family wa gutafania igongona ihoreru ria kuhe mwendo wao gitio kia muthia. The leadership, whether they are political or not, what we want is that we want to bury Raila with the honors that he deserves. He doesn't deserve chaos. He doesn't deserve some of the things that we were seeing yesterday. We need to be as orderly as possible. Ayuthi ni moretio kweyeherania na njama o ciothe iria cigakorwo kuu cia kurehe wagagu mathiko-ini maya kuonania nginya riu kuri na andu matete miao yao hindi ya mihango ya kuonania mwiri wa Raila. I want to call upon our people and particularly the young people not to allow themselves to be used by anyone to shame our community. We are here to mourn our leader and we are calling upon everybody to ensure that we mourn him peacefully. If there are people who want to be recognized as, being very, popular in this area, let them wait for another opportunity. This is not the right time to show people that you are popular or you are not popular. We are mourning our leader and we want to be allowed, our people to be allowed to mourn him peacefully. Kamite ino iria iri mwena wa Nyanza yugete ogiteri ni ogacirithitio na njira nene kuria Raila akahurukio. Oho atongoria makorio gwithema uteti niguo kuhe Raila gitio kia muthia na njira igwete. This is not a time for politics. I think this is the most important message. This is not a time for politics. It is time for mourning our leader. And we want to urge local politicians that you must not seek to shine during this funeral. There will be many opportunities for you to shine. So we want leaders to come here with humility and only come here to mourn Raila and give him a befitting send-off. Otherwise, we want to urge our people to get ready. And even as we do that, we really want to take this chance to appreciate the support that we have received from the President of the Republic of Kenya, who, in his wisdom, bestowed the honor of giving our leader a state burial, a state funeral. Remember that. Girifotera Inoro TV, retwa liakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni.
Namo mehareria makuhe Raila Odinga gitio kia muthia kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kaunti-ini ya Kisumu riu matinda magithie na mbere muthenya mugima mbere ya mwiri wake ukoretwo ugitwarwo kuo muthenya wa Jumamothi ni rucio ifandiko nene cigathikitwo mikira-ini ya barabara cia mucii wa Kisumu cire na bisha cia Odinga na kuo kiharo-ini kiu kia Jomo Kenyatta mwena wa Mamboreo mihango ni ya gaturu hingo ya mahanda hama ikiambo naguo ugitiri na urangiri riu ni murumie ona muingi wa Kisumu niwe yumiritie kwandika ibuku ria macakaya ma njoru eno yao na ya bururi kiharo-ini magieterera na mito minene gucoka kwa mwana wao ona ari ithanduku-ini makorwo makimuhe itio ciao cia muthia. We want to welcome Baba as our hero. We want to welcome Baba as our father. So as the youth of Kisumu, we promise the whole country whatever happened in Nairobi yesterday is not going to happen in Kisumu. We as the youths of Kisumu, we love Baba and we want to welcome Baba home peacefully. We want Baba to go and rest peacefully. So those who are coming to Kisumu, we know there are youths from other counties that want to come in Kisumu. We are urging you, when you come to Kisumu, kindly be peaceful. Let's give Baba a befitting send-off because he is one of us and he is our hero. Some of us are yet to come to terms with the certain demise of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Until we see his lifeless body tomorrow here, that's when some of us will believe that it's true that Raila is gone. But I want to urge all the youths of Kisumu, we know very well what Baba stood for. Anytime there is a crisis in this country, Raila always stood tall. He always stood tall and ensured that there was order in the country. We expect the same order tomorrow as we mourn an icon of democracy. Niko na ushungu, siwezi kukula, hata kulala kutangu Raila Amolo Odinga kufe. Kulala imenishinda, hata kukula imenishinda, ndio naongea na sauti kidogo, sina nguvu. Sasa kitu mwenye naweza sema kwa watu wakaiji wa Kisumu na Kenya jumla na world, naweza sema hivi: Raila Amolo Odinga itaingia hapa kesho Kisumu, hapa katika hii uwanja ya Mamboleo yeye mwenyewe alijenga. Naomba watu wa vijana watu wote tukwe na amani, tusikwe na kuvurugana, tupange tu line mwenye tupate order taratibu. Kama Omali ameweka, tuone Baba, tupatie yeye respect ya mwisho. Hiyo ndio nilikuwa natamani hata media, but kwa bahati mzuri nimepata media. Naongea hawa watu wote mayouth, tunajua Raila ameshatetea sisi, na Raila ni democracy. Raila ameleta vitu mingi, hata devolution. Naomba sana wa youth, sisi youth ndio inalinda dunia, tusiharibu dunia yetu, tutengeleze. Mimi nitakuwa mtulizia sana pole paka nipigie Baba asante ya mwisho. Baba lala mwema, Mungu weka Baba mahali peponi. Asante sana. No njitikie muthuri ucio ndari araria kuma muthenya wa gatano tondu ndiratindanirie na ukuria kiharo-ini gia Kasarani kuma rucini thinacara kinyagia hwaini. Andu acio ni mamatina ria muthenya wothe wa ira no guthii na mbere na gucakaya ni unduire wao. Andaramenyithio ihinda ritari kunene ni Regina mwena uria ungi wa studio. Ni tugukorwo tugithie mwe kwa mwe nginya cikaro-ini cia munini wa president Kithure Kindiki kure mwena wa Karen niwe uratongoria kamiti ira iratongoria mihango yothe ya kumagaria Raila Odinga nigetha atumenyithie mitaratara ringi ya muthenya wa rucio rondo mwena ringi ya muthenya wa kiumia. Muthenya wa ira araheanire tu mitaratara ya muthenya wa umuthi akiranira ni gukorwo akiheana mitaratara iria igakorwo ikirumirirwa muthenya wa rucio Raila Odinga kuma Nairobi nginya kuria kwao mucii Bondo. Tutikiwe kana hihi agathie na ndege kana agathie na bara, maundu matiganite. Koguo ne hingo mehariria maragithie na mbere na Kithure Kindiki ni agitanyitwo gukorwo akiariria giikaro kana akiariria a Kenya uhoro uyu tondu no urakorirwo akigirirwo murigo ni President William Ruto wa gukorwo agitongoria
gũtongoria kamĩtĩ ĩno yothe magĩteithania na mũrũ wa nyina na Raila Odinga. Na thengio Shiko kuma kũrĩa Rosters ũranjĩra atĩ ona nĩ ũrerorera na no ũragĩthiĩ na mbere na gũcakaya baba. Ndũmĩrĩri cianyu twamĩria tũgĩetereire mwena ũcio ũngĩ. Na he mũndũ ũrakiuga atĩ Mayũyũ wa Gĩthanga ũrauga atĩ he mũini wainire wĩtagwo Remi Ongaro akĩina akiuga kifo hakina huruma. Ngwĩciria rũu nĩ rwĩmbo rwa rumba. Nĩ ngatho Tito Waitito Muthee kuma kũrĩa Gĩta gũkũ nĩ Nyandarua County, Gĩthua wa Koine kuma kũrĩa Macharia ũrauga atĩ mĩtaratara ya meharĩria ma Raila Odinga kũhurũkio nĩ twetereire wega, na ũgakiuga Inooro TV nĩtũgĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Ũcio nĩguo wĩra witũ, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia maũndũ macio mothe. Kwoguo no ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaranĩria ũndũ mwena Purity kuma kũrĩa mwena wa bypass arauga atĩ onake ũndũire ũcio nĩ aũĩ, anona andũ makĩaga kũrĩa gwa kahinda. Ndakwĩra niĩ ndatindanĩria nao mũthenya wa ira, no nĩ ũndũire o andũ othe marĩkĩrĩ ũndũire wao. Tũgĩkĩhurũkia Raila Odinga, rĩu nĩ mũtongoria wa bũrũri na ningĩ anatongoria ona akorwo ndakĩrĩikarĩra gĩturwa kĩa o president, nĩ atongoretie na njĩra nene thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte, kuma arĩ mũmbunge gũthiĩ ũguo prime minister gũthiĩ ũguo minister wa honge citiganĩte. Koguo nĩ mũtongoria mũtĩĩku mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere mũkĩnyandĩkagĩra Inooro TV Kenya, ũgathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya Themethi oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X, ona kuo no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra tũkorwo tũkĩaranĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigarĩtie mũthenya wa rũciũ mũthenya wa kiumia tũrĩkĩrĩrie na ndeto ĩno yothe ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ thutha wa Raila Odinga gũgĩkuĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, thutha wake gũkĩgwa na thutha wa marĩgĩtarĩ gũkĩgeria kũmwarahũra magĩkĩremererwo. Ndirango wa Yvonne kuma kũrĩa Boyman Nyahururu ũrauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaihũria ithenya rĩrĩa Raila atiga. Ngeithie andũ a Boyman hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marerorera. Nĩtũrakĩra nĩ ũndũ wawe ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti iria tũrakũrehera o mũthenya. Andĩki aitũ na wa mohoro makĩrĩ kona citiganĩte kũrĩa mwena wa Bondo. Tũkĩrĩ na mwandĩki witũ Njenga wa Mbũi nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia ũmũthĩ hwaĩ-inĩ kana mũthenya wa rũciũ ũrĩa maũndũ makĩhana. CPA Kafamiano ũranjĩra onawe ũrerorera ceceni ya Inooro TV na ũgagĩtũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkĩmũtwarĩte wega mũno makĩria, ũgakiuga atĩ Baba Joey kĩririkane nĩguo Raila Odinga agĩkoretwo akiuga mahinda kwa mahinda, na no tũgũgĩkorwo tũgĩgũtwara thĩinĩ wa mwena ũcio wa Karen. Nĩ meharĩria mbica iria ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku gĩa TV, nĩ meharĩria Professor Kithure Kindiki mũnini wa president agĩtanywo gũkorwo akĩheana mwerekera wa mũthenya wa rũciũ. Ũririkane aikari a Nairobi nĩ meyonera mwĩrĩ na mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ nĩ yagĩkorwo yagĩthira. Kwoguo aikaria kũrĩa mwena wa Bondo na Siaya kaunti icio na mwena wa Kisumu nĩo magagĩkorwo na mweke ũcio wa kũmuona mũthenya wa rũciũ na kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia kũringana na ũndũire wao. Marauga metĩkĩtie nĩ akua makorwo makĩmuona. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra nayo mũno makĩria thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ wa mwanya mũno makĩria. Ndageria gwetha ndũmĩrĩri cianyu, rĩu no ũndũmĩre ndũmĩrĩri harĩa hothe ũrĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Saimo K ũranjĩra Gĩthũrai no Inooro TV no ũgakiuga atĩ baba ahurũke ũhoro, ithuĩ tũrahoya thayũ ona thutha wa gũthikwo gwake. Nĩ ngatho. Thengio mũno Gĩcini kuma kũrĩa mwena wa Murang'a County, onawe ũranjĩra baba nĩ atiga ithenya rĩnene mũno makĩria. Irũngũ Ndasha ũyũ akoragwo kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ, ona kwĩ Inooro TV nĩ mũrerorera. Mũranjĩra atĩ ũranjĩra ndũngiuma ceceni-inĩ ya Inooro TV nĩho ũramenya ũhoro wothe na mĩtaratara yothe ya baba, tondũ wĩ kũraihu ndũngĩhota gũkinya Nairobi ona kana kũrĩa Bondo. Thengio Irũngũ Ndasha kuma kũrĩa mwena wa Mombatha. Na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte mwĩroreri, mbica icio ũrona thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku nĩ cikaro cia mũnini wa president Kithure Kindiki kũrĩa mwena wa Karen, na nĩwe ũgĩkoretwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria ũhoro wĩgiĩ mathiko
ma Raila Odinga kuria mwena wa Bondo ni kamiti itanyitwo gukorwo igituhe uhoro wegi muthenya wa rucio uria maundu magakorwo makikihana muthenya wa rucio. Koguo Professor Kindiki ni gugikorwo agituhe ndumiriri ya imwe kwa imwe uria maundu makihana muthenya wa rucio rondo mwe na mutaratara reke gutware imwe kwa imwe tondu ni akinya. Fellow Kenyans, good evening. Today, the state funeral service for our departed leader, former Prime Minister Raila Odinga, took place at the Nyayo National Stadium, Nairobi, between 9:30 a.m. and 12:30 p.m. The service was attended by thousands of mourning Kenyans. The entire political leadership of Kenya, led by President William Ruto and retired President Uhuru Kenyatta, heads of the legislature and the judiciary attended. The two speakers of parliament, as well as the Chief Justice, were present. Governors, senators, members of the county assemblies, cabinet ministers, principal secretaries, senior government officials, the clergy, grassroots leaders, the ODM leadership and members from across Kenya, and hundreds of other dignitaries. The Odinga family, the presidents of Tanzania, Somalia, and Ethiopia, the vice president of Tanzania, and the interior minister of Rwanda, who was representing President Kagame, also attended. The committee is pleased to note the overwhelming turnout in the very important exercise that has taken place today. And the committee notes with appreciation many world leaders who brought not only their presence for those who came, but also the many world leaders who sent their messages of condolences formally through note verbals received by the Ministry of Foreign Affairs of our country. I know I did acknowledge the condolences that had been received by that time, but after we have left the stadium, we have received a few more condolences from world leaders. So allow me to, for the record, acknowledge the condolences that have been received from Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of Tanzania, who besides that sent a high-level delegation, which included Vice President Dr. Philip Mpango, retired President Jakaya Kikwete, and the Minister of Foreign Affairs of Tanzania. We are grateful to President Yoweri Museveni of Uganda, who sent the message of condolences formally. President Paul Kagame, who also sent the Interior Minister to represent him physically. President of Somalia, Hassan Sheikh Mohammed, who sent condolences and also came in person. Prime Minister of Ethiopia, Abiy Ahmed,
the President of Djibouti, Ismail Omar Gele, the President of the Republic of Zambia, Hakainde Hichilema, the President of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, the President of the Republic of Ghana, His Excellency John Mahama, the President of the Republic of Burundi, His Excellency Everest Ndayishimiye, the President of the Republic of Sierra Leone, His Excellency Mada Julius Bio, the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Emerson Mnangagwa, the President of the Republic of the Gambia, His Excellency Adama Barrow, the President of the Republic of South Africa, His Excellency Cyril Ramaphosa, and a close friend of the Prime Minister who has left us, the Prime Minister of the Republic of India, Narendra Modi, also a close friend to the departed Prime Minister, the President of the Democratic Republic of Congo, His Excellency Felix Tshisekedi, His Royal Highness Salman bin Abdulaziz Al Saud, the King of the Kingdom of Saudi Arabia, the Crown Prince of Saudi Arabia, His Royal Highness Mohammed bin Salman Al Saud, and we also have received condolences from the government of France through the French embassy in Nairobi. Allow me, for the record also, to recognize the condolences from the Minister for International Development and Africa of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Jenny Chapman. I also acknowledge the condolences received from Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, Mahmoud Yusuf, the Chairperson of the African Union Commission, the European Union, the Executive Secretary of IGAD, Dr. Wokde Genehbeu, the Director General of the World Health Organization, Tedros Ghebreyesus, the Executive Secretary for United Nations Commission for Africa, Cleva Gatei, the Assistant Secretary General of the Commonwealth of Nations, Luis Francesi, the Secretary General of East African Community, Veronica Nduva, but we have also the condolences of the Chairman of the United States Senate Committee on Foreign Relations, Senator James Risch, the embassies of Italy, the government of Australia, the government of Canada, the government of the Russian Federation, the government of the People's Republic of China. And you can see for yourself who the late Prime Minister Raila Odinga was, not just for Kenya, but to the world. As the National Committee on the State Funeral of the late Prime Minister Raila Odinga, we are very grateful to all those who condoled with Kenya, and we don't take it for granted that our leader has been so respected
one of our objectives was to make sure that we get the world to know that we consider the late Prime Minister not just a leader for Kenya, but a leader globally. Ladies and gentlemen, having done that, I would like to say a few more things before I invite my co-chair to say a few things and we close this briefing. And I would like to add that before the funeral service, another important event took place, and again we are grateful that we were able to have the mortal remains of the late Prime Minister Raila Odinga lie in state at Parliament buildings. It was our intention yesterday. It wasn't possible. It was possible this morning, and we are very grateful to Parliament for facilitating that important state right. And in Parliament, the legislators were able to give their respects to our fallen leader, and also all the three arms of government were represented. The executive, led by President William Ruto, the two speakers of Parliament, and the Chief Justice Martha Koome, who also graced the occasion and also graced the event in Nyayo Stadium, whom I cannot mention, especially at Nyayo Stadium. And I did note the other time at the stadium that former Vice President Kalonzo Musyoka, among others, were also present. And therefore, it is also important to announce to the country that we are pleased with what has happened in the afternoon. We had another event again, and that is the public viewing of the mortal remains of our departed leader. Thousands of mourners, members of the public, the rank and file, supporters and fellow citizens of our fallen leader were able to pay respects to the body of our leader. We are very pleased as a committee that that exercise, which just ended a few minutes to 5 p.m., has continued and ended peacefully, solemnly, and in utmost dignity, notwithstanding that there were thousands of people who patiently queued, waited, performed their respects, and left the stadium. We don't take it for granted. The National State Funeral Committee, therefore, announces that the second day of mourning has been a success and pleads with mourners to continue with the same spirit as the nation enters into the 3 days of mourning tomorrow. Allow me I've just remembered I should have also appreciated the presence of the Vice President of South Sudan at the stadium, Excellency Rebecca Garang. I think I'd mentioned during the event in the day. So we are happy the second day has come to an end. We are praying and pleading that tomorrow, the third day, will even be better. We will dignify our leader. We will respect our leader. We will mourn in dignity. It is heavy, but we must do everything to protect the image of our fallen leader and the image of Kenya, because Raila Odinga was a global leader. Therefore, tomorrow, Saturday, 18th of October 2025, the mortal remains of the former Prime Minister Raila Odinga will be airlifted to Mamboleo grounds
in Kisumu by the Kenya Defence Forces, arriving at 8 a.m. or thereabouts. Members of the public are requested to be settled by 7 a.m. to dignify the arrival of the remains of our leader. There will be public viewing of the mortal remains of the late Prime Minister Raila Odinga at Mamboleo grounds for most of the day until we are satisfied that everyone has had a chance to respect the remains of our leader. Thereafter, the body will be taken to Bondo for an overnight stay before burial on Sunday. The program for Sunday will be given tomorrow, and I want to announce that the committee will provide information about the event on Sunday tomorrow at 7 p.m., but we will do that through a dispatch to media houses, because now we must relocate to Kisumu and Siaya to make sure that the remaining 2 days proceed as we expect them to proceed. Therefore, 7 p.m. tomorrow, there will be a media dispatch to inform members of the public on the program for Sunday as we finalize this very important exercise. We will not be taking any questions today. We have so many things we need to work on immediately after this. We are working throughout the night and then also making our way so that by morning we are able to take charge of the process on the other side. I will only allow the co-chairperson of this committee on behalf of the rest of us to maybe add one or two things, especially from the family perspectives, including what he might consider to be necessary for the public to know. It is now my pleasure to invite my elder brother, my co-chairman of this committee, Senator Dr. Oburu Oginga, whom I am very pleased to work with. And because after he speaks, I will not speak again, I want to thank all my colleagues that you see behind me here, who may not be speaking, but they are doing a great job. They have sacrificed their time. They are the ones responsible for some of the gains that you see we are making. All of them are appreciated individually. We have very senior leaders from the ODM party. We have members of the cabinet. We have family members. And I am very proud to be working with each one of these team members who have made my work very easy. Thank you very much. Senator Oburu, please say one or two things, and then after that we will leave it there. Thank you very much. Have a good evening. Yeah, thank you, Your Excellency. Ladies and gentlemen of the press, I cannot repeat what my co-chair has said. I will only make remarks on the other aspect of this funeral. First, I want also to take this opportunity to thank my colleagues. They have worked tirelessly since this committee was formed, and they have done a great job. I really appreciate, and I hope that they will continue with the same spirit until the whole process is over.
I also want to thank the Deputy President for his very tireless work on this and a very, very diligent approach to all the issues which have come across, and the whole government since this matter started. And I also want to take this opportunity to thank His Excellency, the President of the Republic of Kenya, for taking this matter personally. And he has been in touch with the family, and he has done all that could have been done by any other head of state to give my late brother the honors that he deserved as a statesman of this country. I also want to take this opportunity to appeal and plead with my people to be peaceful. I know the pains you feel. You feel as much as all of us do, but this is not a time to make anything which could cause harm and infamity to our people. We want to behave with dignity. We want our people to respect this occasion, because Raila loved them so much, and they should also treat his send-off with a lot of restraint. Let us not overdo what our mourning. Let us mourn in peace. Let us escort our brother in peace, and let his soul also lie in peace. So please, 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 my brothers and sisters, when the body arrives in Kisumu, let us view the body peacefully. I would like to express my disappointment that yesterday there was some tear gas which was thrown around. I really don't like tear gas. To see, Raila should not be tear gassed in death. He has been tear gassed enough when he was alive. Please let us not cause a situation where he is tear gassed again when we are escorting him. Let us behave in a way that does not give any reason for tear gassing and even using force against our people who are innocent. They have come to mourn, and they should be allowed to mourn peacefully. Please, that is the only appeal I would like to make to our people. Akwayo jodalawa ni yeuru ni mondo wa kow Raila gi kwe, wa kowe gi muolo, wa kowe gi hera, mondo kik bedie wach mora mora manyalo miyo gimoro kaka tear gas kata bonde muchi kama Raila nitie. Gigo osetimrene, osehinyre ngimane kuom higni mang'eny. Ka gigo timrene kukedo kodwar gimiluongo ni injustice, to kik wadog wamiye a situation makendo kod tear gas dogo ringo kata donje wang'e kama intie, kama koro wadhi kane e bur. Mano e gima duong' ahinya madaher ne mondo akwau kaka ogandana. Ang'eyo ni awacho kabini gi dholuo mondo Radio Ramogi to gi radio wa moko other stations kaka Radio Nam Lolwe to gi jowa moko mondo landi maler mondo jowa owinji ni wakwayo kaka family, wakwayo mondo wabeduru gi kwe, kendo agonu erokamano kuom hera. Nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩragitongoria gũthikwo kana kũhurũkio wa former Prime Minister Raila Odinga, na ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Karen ciikaro-inĩ cia mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Oburu Oginga agĩkĩarĩrĩria andũ a kũrĩa mwena wa Kisumu oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Siaya, akĩmera mũthenya wa rũciũ ndangĩenda kuona tear gas. Raila Odinga atũire anyuĩte tear gas ũtũũro wake
we muteti na kuoguo rucio ndabati gukorwo akihurwo tear gas o ne kurumirira gicanjama kia muthenya wa ira kuria kiharo-ini gia Kasarani na kuria andu na muingi uria urendaga kuona Raila Odinga uragikorirwo kirehe githagathago na gucungiriria maabitha a borithi kuhuthira ndogo ya kuruta maithori gukorwo makimaikiria nigetha kumanyagania tondu ni maragikinyite handu riu makauga ati tutigweterera ringi thiini wa ndeto iria munini wa president Kithure Kindiki agikorwo akiheana mutaratara wothe wa muthenya wa rucio ni agikorwo akiuga ati kuma rucio tutigũgikorwo ndegũgikorwo agĩuka haha karaviceni-inĩ na gũkorwo agĩkwĩra mutaratara tondu rucio kiroko niguo megũkorwo makiumagara mathiĩte kũrĩa mwena wa Maboreo kana muthenya wa rucio niguo Raila Odinga agagikorwo akiumbukio ndagathie na bara kuringana na mitaratara mieru niguo agakorwo akiumbukio muthenya wa rucio kuma guku Nairobi nginya kuria kiharo-ini kia Maboreo ground na mwiri wake ugitanyitwo gukorwo ugikinya thaa 2 cia rucine. Muingi wa mwena ucio aria marenda gukorwo makionera mwiri ni moritio makorwo maikarite thi thaa 1 cia kiroko kuria kiharo-ini kia Maboreo kuria magagikorwo na mweke wa kwiyonera mwiri wa Raila Odinga muthenya wa rucio. Kwoguo rucine ugakorwo ugitwarwo na ndege kuri maroragia kana hihi ugutwarwo na bara andu county citiganite kana nitukuonera barabara-ini aca riu ugakorwo ukiumbukio na ndege nginyagia kiharo kia Maboreo na ningi mweri ucio thutha wa andu kuona ugakorwo ugitwarwo mwekwe nginya kuria mwena wa Bondo nikuo ugagikorwo ukirara county-ini ya Siaya na nigetha agikorwo akihurukio muthenya wa kiumia. Mutaratara wa muthenya wa kiumia kana program ya muthenya wa kiumia igakorwo ikirekererio muthenya wa rucio hwaini, no deputy president matigagikorwo magiuka TV-ini na kamiti yake, kwoguo magagikorwo makirekereria ndumiriri ici kuhitukira nyumba cia mohoro hamwe nayo ari Inoro TV muthenya wa rucio mathaa-ini ma thaa 1 ni ugakorwo ukimenya mutaratara wa muthenya wa kiumia uria ugagikorwo uhana. Tugagikorwo tugikumenyithia macio no maria magikorwo makihanika na ukiririkane deputy president ni agikorwo akiongerera mamwe ma maritwa ma atongoria matiganite aria makorwo magithie magituma ndumiriri cia macakaya guku bururi-ini, atongoria mabururi matiganite kuma nja wa itoka cia Kenya, na ningi akikorwo agitambura Raila Odinga ta mutongoria wake mabururi to mutongoria tu wa bururi wa Kenya kana wa gitaro giki kia Africa. Onawe ndumiriri ciaku no ndirathie na mbere ngicithomaga thie na mbere na gutwandikira utwire thiku ino ari muthenya wa rucio tukaingira thiku ya gatatu ya gucakaya. Kiririkane president William Ruto akikorirwo akiheana thiku 7 cia gucakaya Raila Odinga federa ethie nuthu muringoti guothe bururi-ini rondomwe na ngari cia thirikari cigikorwo cikirutwo federa ni undu wa gukimuhe gitio kia muthia, na tugitigaritie o muthenya wa rucio muthenya wa kiumia niguo gagikorwo akihurukio. Ikari a county ya Nairobi ni makorwo makionera mwiri na njira njega muthenya wa muthenya wa ira matinahota gukorwo makionera na njira njega tondu marambirie mathaa ma hwaini thutha wa githagathago mathaa-ini ma muthenya kuria kiharo-ini gia Kasarani. Aingi ao magikorwo makiremithia hihi maabitha gukorwo kana gukira maabitha ugitiri mwiri urari wonerwo cikaro-ini cia bunge kuratuika gutwarwo Kasarani, uratwarwo Kasarani atongoria marakiwona, na ningi mathaa-ini ma hwaini muingi uragikorwo ukiheo mweke wa gugitwara kana gukiona mwiri wa Raila Odinga. Kafamiana urakinjira mwana kiruta wira na Raila Odinga Kenya Youth for Raila na ni mwakimutwaraga thiini wa gicigo kia Mount Kenya gukimuthiururukia agikorwo akiaraniria na andu aingi marathie na mbere na kunyandikira makinjira andu matikanywe tear gas ringi muthenya wa rucio rondu mwana muthenya wa kiumia. Reke itoe baba gitio kiria kimwagiriire ngeithiria andu othe a county ya Nyandarua. Thengio Ndirango ni undu wa riboti yo ndirathie ngicithomaga oria urathie na mbere na kunyandikira. No kwa ndagika no njitikirie twambe o gitumaga ndumiriri njira-ini citiganite, njitikirie twambe tuthie na mbere na riboti iria tugugithiaga na mbere nacio o ciegie mehariria maya, na riri tutigaritie thi wa mathaa 48 na niguo mathiko ma mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga matafanio mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya. Mihango ya kuhariria mathiko macio riu ni nyitithitio Thinga mugunda-ini wa family yake uria yukaine ta Opoda Farm hamwe na University ya Jaramogi Oginga Odinga
kuria igongona ria mathiko rigatabanĩrio rĩgĩtongorio nĩ kanitha wa Anglican uria Raila Odinga ararũmagĩrĩra. Mihango ya kwenja kaburi ka Raila Odinga yatinde gĩthiĩ na mbere kaburi-inĩ ka famĩlĩ yao karia koĩkaine ta Kang'o ka Jaramogi, gũkĩrĩkana atĩ Raila agathikwo hakuhĩ na kaburi gaithe ka Oginga Odinga uria wakuire mweri wa Januari mwaka wa 1994. Aikaria mwena ũcio nĩmeyumĩrĩtie na namba nene nĩguo gũteithĩrĩria famĩlĩ thĩinĩ wa mĩhango yothe ya kũharĩria mathiko maya, ũndũ ũrĩa ningĩ maugĩte nĩ gĩtĩo kĩnene. Mimi naitwa Samuel Omondi Ayo. Mimi ni mkazi wa hapa. Raila ni baba yangu. Sasa tumeamua kuchimba kaburi ya baba yetu. Ni ngumu lakini tunapambana naye. Tumaliza. Hii itaisha. Tukima mwena ũcio tuthiĩ kwĩ aikari a Embu na mena kĩũria tondũ gĩkundi kĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa moko taũni-inĩ ya Embu rĩu nĩ morĩtie gavana wa kaunti ĩno hamwe na atongoria angĩ gũkorwo makĩmagathĩkĩra TV nene mũno makĩria cia kwĩrorera meharĩria oro ũndũ ũmwe na mathiko ma Prime Minister wa tene Raila Odinga mũthenya wa Kiumia. Amwe a aruti wĩra aya marauga atĩ kĩhumo kĩao nĩ Nyanza na ona gũtuĩka atĩ marĩ na wendi mũno gũgathiĩ mathiko maya matingĩhota nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩhuko yao. Magĩcakaya gĩkuũ gĩake marauga atĩ Raila Odinga ararĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ wendi wao wa kũnyitanĩra na Akenya arĩa angĩ harĩ kũmugĩra ũhoro, ũndũ ũrĩa ningĩ ũngĩkinyanĩra angĩkorwo nĩ makagathĩkĩrwo TV cia kũrũmĩrĩra marĩa mothe marathiĩ na mbere nginyanagia hingo kana mũthenya wa mũthia. Tunaomba viongozi wetu kama anaweza tuwekea hata big screen to watch kama wale watapata nafasi ya kuenda, kwa sababu Wakenya wamesununika kabisa kama watu wa Kenya. Kwa hivyo tunaomba wa viongozi wetu wajaribu juu chini, hata wale wataweza kufika huko kwa sababu transport na mambo zingine, wajaribu watuwekee screen kubwa kila kona, wale watapata nafasi wapate vile anasaona vile matayarisho inaendelea. Tunahuzunika sana kama wakaaji wa Embu, na tunaomba kwa wale ambao hawezi fika pale Nyanza kusindikiza shujaa waweze kutuwekea pale mahali tunaweza watch ama mahali tunaweza angalia mazishi ya msupavu wetu ambaye ametuacha. Kulingana na mapendekezo ya wananchi wale wanaishi hapa Embu County, wanaomba mandamu gavana akiwa ndio kiongozi hapa Embu, na vile kuna viongozi wametoka hii eneo kama Deputy Dr. Ibrahim Kindiki waweze kuleta screen, na kwa sababu tunajua mira ya Wanjaruo rasimo wakule nyama hata kama ni ng'ombe moja ama mbili. Saa hii Mr. Njovure Roko ambaye akiwa CS anasema ni mtetezi wa hapa Embu County, waweze kutuletea screen hata sisi ambaye tutafika kule tukue na holiday yetu hapa tukiserekea. Hai marenda TV nene muno makiria na makiria yoguo ni marenda mathĩnjĩrwo ng'ombe mũthenya wa Kiumia. Atongoria kazi kwenu. Ngwatanĩro ya thikabu ya kanitha wa Gatoreki rĩu nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩa Prime Minister wa tene Raila Odinga rĩrĩ mĩhango ya kuona mwĩrĩ wake na ningĩ gũkũngũĩra mũtũrĩre wake arathiĩ na mbere. Athikabu aya nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ya kũũmĩrĩria President William Ruto a Kenya na kwa njĩra ya mwanya mũno makĩria mũtumia wa Raila Odinga nĩwe Aida Odinga oro ũndũ ũmwe na famĩlĩ na arata a Raila. Maugĩte Raila akũrĩkanĩtwo ta mũtongoria ũrarĩ na ũcamba ũrerutagĩra atekũnoga na ningĩ kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri, ihoto cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na mwathanĩre mwega. Maita maingĩ akĩiga muoyo wake hatĩka-inĩ ihinda-inĩ rĩu. Akenya makĩũrio atĩ kũhũthĩra ihinda rĩrĩ kũgĩa na ũrũmwe na ningĩ ũrekanĩri.
wihothi kuri bururi uteteri wa ihoto cia a Kenya na uroreri wa utongoria mwega guku bururi-ini ni mamwe ma maundu maria mutigaire Raila Odinga egutura aririkanitwo namo. O niguo aria aririkanitwo ni engineer wa Ngai wa Ndirango uria wari muikariri giti wa thiini wa campaign cia Raila Odinga githurano-ini kia mwaka wa 2022 kaunti-ini ya Nyeri rungu rwa ngwataniro ya Azimio. Mwandiki witũ Kamau wa Mwangi ni aranĩirie na engineer wa Ngai rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na gũcakaya Odinga. Thengio na rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na gũcakaya na gũkũngũĩra mũtũrĩre wa mũtigaire Raila Odinga gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Tũthiĩte na mbere na gwethana na arĩa mananyitana na mũtigaire prime minister ũcio wa tene thabarĩ-inĩ yake ya kĩũteti, na mũthenya wa ũmũthĩ tuko tukiaranĩria na engineer wa Ngai wa Ndirango ũrĩa warĩ ũmwe wa itugĩ ciake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022. Na bwana wa Ngai, ngwenda wambĩrĩrie na gũtwĩra hihi riboti cia kũhurũka kwa Raila Odinga ciragũkorire wĩha na nĩ kĩeha kĩigana atĩa kũrĩ bũrũri? Nwega mũno, na wambere gwĩciria tukinyita riboti ya gĩkuũ kĩa mũtongoria Raila Odinga. Twarĩ mũcemanio ũngĩ Mombasa na andũ arĩa amwe tũrakĩ nao marakĩhota gũkwĩra atĩ hena ũndũ ũrathiĩ na mbere, atĩ nĩ ahurũkĩte, na ndahũra thimũ kũrĩ andũ arĩa maĩkoromoi makĩnjani nĩ ahurũkĩte. Na ituge wa mbere ta bũrũri wothe nĩ ũhoro wa kĩeha, tondũ ona wakorwo Ngai nĩamũhete mĩaka gĩkundi, na nĩtũĩ ũmwe witũ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra thĩ ĩno, no nĩtũĩ atĩ ararĩ na itemi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ndarathirĩtwo nĩ mawoni magĩteithia bũrũri na mũingĩ wa Kenya. Koguo nĩtũge nĩ ũhoro wa kĩeha, no tũrĩ oho ningĩ tũcokia Ngai ngatho atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga thĩinĩ wa mĩaka 50 ya uteti wake nĩ akoretwo ena mũsimamo utachinjektie kuma 1976. Leo ni mũndũ nĩ kuwa nĩ mũndũ ena mũsimamo ũrĩa etĩkĩtie na rarĩ na ngoro ya kũrũĩrĩra kana gũkinyĩria ũndũ ũrĩa etĩkĩtie. Na nĩ wakorwo ũkĩgweta mĩrũgamo kana mĩsimamo yake, na nĩ gũkoretwo ndagweta atĩ mwaka-inĩ wa 2022 warĩ party ya timu ĩrĩa yathukĩirwo kũmũmathĩra kura kaunti-inĩ ya Nyeri. Kĩrĩa gĩatũmĩte inyuĩ mũkorwo mũkĩmũnyita mbaru mũkĩmenyaga wega ndakoretwo etĩkĩrĩkĩte gĩtaro-inĩ gĩkĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ kĩĩ hihi? Rĩrĩa riothe etĩtwo atĩ akona atĩ harĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũtarĩ mwega, nĩ acoka na thutha akauga bũrũri ũrĩ bata gũkĩra harĩ mũndũ kĩũmbe, na akauga agaset aside merirĩria na itanya rĩake ta mũndũ, no akauga bũrũri mbere. Koguo tuge wa mbere ũtongoria wake nĩ wonokete na njĩra nyingĩ, no nĩ njũĩ hakĩrĩ harĩa heragwo summit atĩ nĩ angĩkorwo nĩ atuĩkire president wa bũrũri ũyũ rĩ kũngĩarĩ atĩa. Na nĩ ngeciria na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũmĩte mũnyite mbaru nĩ kuga atĩ msimamo ũcio wake niĩ nĩngotwo na mweke wa gũikara nake one on one, na agakorwo ũkona atĩ harĩ kaũndũ mwaria etĩkĩtie, no also nĩ akoretwo na what do you say, ni practical, akamenya ũrĩa ũngĩhinga ũmũthĩ na ũrĩa ũngĩhinga rũciũ. Koguo atĩ nĩ uga atĩ nyũmba ĩkorwo na mbĩa rĩ ndũgũcina nyũmba ngetha ũrage mbĩa, ukamenya mbĩa nĩ thiĩ ũmũthĩ na rũciũ nĩ gacoka. Koguo ngwĩciria nĩ arĩ na ũgĩ wa ũmũndũ, na ningĩ also gakorwo omĩrĩirie thĩinĩ wa ngoro yake thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩa etĩkĩtie, na arĩ tayari ũkĩrũĩra hĩndĩ ciothe. Na igũtha rĩrĩa rĩagũthwo to bũrũri mũndũ tawe kĩũmbe ũrĩa ũrakoretwo ũrĩ gĩtugĩ gĩake nĩ igũtha rĩigana atĩa? Ituge wa mbere nĩ atĩ ruga mũndũ ũkoretwo bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mĩaka 50 na nĩ andũ aingĩ mũno arerete kisiasa, na nĩ andũ aingĩ mũno ona matamũĩ weta mũndũ kĩũmbe, no nĩ metĩkĩtie ũtongoria wake. Koguo tuge wa mbere igũtha rĩinene mũno nĩ stability iria arahotaga
kurehe bururi-ini ni twamba twaigua tandu ningi ukira andu aingi makiria ati a mentor no nginya ni ehuta na ithe wa mucia angiehuta no nginya hakigie na kidogo andu majie with equilibrium guciria ifakdaragia na murato mwe wakwa kuma bũrũri wa Zimbabwe na andumira handu andu maracakayaga thini wa bũrũri ucio ukona ati influence yake ndirari oguku gwiki no ni influence irakinyite mabũrũri maingi muno ma Africa na mathi na guciria mutongoria Raila aratuthomithia ni ati onaria kwina kihuruto nituikara thituri ati ni maundu mariku mari bata so lesson nene twinayo ni ati tutigakuo ni kiruhu kiroka kana kiriuka kana giokire no tukorwo tuyumitie na tumenye na mahali turorete ati miaka 20 kana ulucio umuthi uratukua ri ni ugakorwo uri wa bata oguo turawona uri umuthi yes thank you muno bwana wa Ngai engineer na ucio ni umwe gatagati karia maragiturite manyitirire mutigaire Raila Odinga uko county-ini ya Nyeri na makiria kunyita itemi hari thabari yake ya gwetha uthamaki wa bururi tugithie na mbere na kumuririkana thutha wa kuhuruka gwake kuma uko county-ini ya Nyeri jitagwo Kamau wa Mwangi kuma kore Kamau kuma kore Nyeri tuthie mwe kwa maginya kore Gicũa-ini ona matitigitwo na thutha kuona muingi wa Gicũa-ini no mathiite na mbere na gucakaya gikuo kia Raila Odinga makimuririkana ta mutongoria njamba na marauga ati gikuo giake ni gigucenjia uteti Gicũa-ini na njira nene guku riu makioria atongoria aria maramunyitaga mbaru gukorwo makirumia makinya make na utongoria na kuiga bururi mbere. Francis Mandi ni mwandiki witu kuma kore Gicũa-ini. Mobatha nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kĩama kĩa ODM amu kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩ arũmĩrĩri aingĩ kuma gĩcigo gĩkĩ kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũcakaya ũkiuga Raila ararĩ njamba ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Niĩ ndamumenyire thĩinĩ wa university nĩguo ndambĩrĩirie kũmenya ngumo yake nĩtũkoretwo tũkĩinteract nake mĩcemanio mĩingĩ agĩtwĩta nĩ ũndũ wa kũhingũrana mahoya na ũndũ ũrĩa ingiuga ĩkoretwo ĩrĩ njamba ndari hindi ari acoka na thutha na maundu mothe mari aretikitie na undu uria wothe arekaga wendo wake ni undu wa bururi urari munene muno. Raila Amolo Odinga tunaweza mkumbuka kwa mambo mengi sana, especially the sports. You know, that guy was a sportsman and this guy used to take everything as sportive. You know, if you win, if you lose, anakuonyesha example katika uchezaji wa mpira, anakuambia mpira fulani ukichezwa imekuwa hivi namna hii. Yani he's a sportsman and he generated that and in that way he has created a good rapport and strength with the youth. Amwe a atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ marauga Raila nĩ mũtongoria ũtoĩ kũguoyohio kana gũcoka na thutha atua matua ma kũrũĩrĩra ihoto. Ararĩ njamba ĩtangĩrahotire gwĩkĩrwo guoya no kana no na nĩ ahũranĩte na ni akoretwo thĩinĩ wa thirikari ciothe iria ikoretwo Kenya. People used to say that Raila Amolo Odinga has 9 lives, but here I can tell you Raila has 10 lives, because after his falling the rise of millions of Railas will come into being. Riu wagagu uria mari naguo ni ati uteti wa gĩcigo gĩkĩ waya kũhutio na njĩra nene kuona Raila nĩ ararĩ na itemi nene thĩinĩ wa matua ma mũingĩ na aikia a kura kuma gĩcigo gĩkĩ. Gĩcũa-inĩ ararĩ na ufuasi munene muno na nĩ aretĩkĩtio muno na rĩu gũkua gwake Gĩcũa-inĩ ona aria marakoretwo maria fuasi yake ni matigwo me handu matoe no ungenyita itemi riu. Alipenda sana huku na alitupenda sisi wanapwani na hasa hapa ndio ngome yake la ODM ilikuwa inapigwa. Atongoria aria makoretwo makinyita Raila mbaru makĩũrio matũrio nginyo ciake cia ucamba. Kwoguo no tũrũmie ucamba ũrĩa ararĩ naguo na kũrũĩrĩra haki na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũrona nĩ magĩrĩire na kũrũmĩrĩra ũhoro wa kwaga kũhinyĩrĩrio mũndũ ũrĩa mũnini na bũrũri witũ kwenda mũno makĩria. Kila wakati kukiwepo na malumbano ama ya kwamba haki akihisi kwamba haki yake imepotea anakuwa wa kwanza
kujileta kwenye meza na kusikilizana na watu ili Kenya ipewe kipao mbele. Mbeũ njĩthĩ matinatigwo na thutha harĩ gũtũgĩria Raila ta mũtongoria ũrarũagĩrĩra ihoto ciao. Na huzuni sana tumempoteza kama vijana wa Mombasa, na tunaomba Mungu amlaze palipema peponi, ajue huyu alikuwa mchapakazi na alikuwa mtu wa watu. Viongozi tunaomba tumfuate tu nyao zake, juu yeye alikuwa mtu wa amani, alikuwa pendi vita, yani alikuwa mtu wa watu, yeye ndo baba na yeye alikuwa baba wetu. Sasa mfuate tu nyao zake, msichukulie ati venye yeye ati hayuko sahihi sasa mkachukua ni ndo wenye mwajieka sasa ndo kila kitu mtaka, yani fateni venye alikuwa, niyo ndo mimi naweza sema. Akenya magithie na mbere na gucakaya gikuo kia Raila Amolo Odinga mwena wa gicua-ini ni gwatigo ithenya inene muno makiria ria giuteti, kuona niwe mutongoria uria urathikagiririo muno ni muingi kuma gicigo giki. Andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Kuma kwe Madi. Athikabu kuma makanitha ngũrani kaunti-inĩ ya Narok nao nĩ mahoete a Kenya metĩkĩre gũcakaya Raila Odinga marĩ na thayũ. Athikabu aya oho ningĩ nĩ maroria atongoria harĩa matigwo marũmĩrĩre mĩthiĩre ya Raila Odinga ararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ bũrũri wĩna thayũ na ndararĩ na nyota ya ũtongoria. Maroria mũingĩ na atongoria mahĩmbĩrie nginyo cia Odinga. Muthuri ucio ni arwite bara nene muno thiini wa bururi witũ wa Kenya. Ũngĩringithania mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo nĩguo ũngĩmenya wĩra ũrĩa muthuri ucio arutĩte. Muthuri ucio nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa kũrehe uhuru thiini wa bururi witũ wa Kenya, na nĩtũraigua nĩtũkwĩrĩirwo kana bururi ni okwirirwo ni mutongoria mundu tarari na roho wa ukabira. No hoyo ndu yumwe mutongoria wa kiama kiu kia ODM onehera ni kuri andu angi matigitwo na andu ona mena uge kana mena hinya na mangihota ona gutongoria mangihota gutongoria. Uguo ni turahoya ati thirikari ni nyitane na kiama kiu na kiama kia ODM na erehe ODM gatagati-ini ka thirikari nigetha marutithanie wira nigetha matikae gute kiririkano kia mutongoria wa ODM Raila Amolo Odinga. Thirikari na wananchi tuhote kuonania gitio kiega mathiko-ini make, tutinakena ira tukiona andu makiuragwo kuria Kasarani. Mbica ĩyo ndinonania mbica njega. Tukima hau tucoke guku Nairobi na nĩ atĩ famĩlĩ cia andũ arĩa kũratuĩka marakuĩrĩire mũhatĩkano-inĩ wa nditimũra thĩinĩ wa nditimũrano iria cirarĩ gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na mũingĩ ũrĩa ũreyumĩrĩtie kuona mwĩrĩ wa mũtongoria wao Raila Odinga rĩu nĩ irenda kĩhoto. Famĩlĩ ici cirokire kũgomana thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya City na kũrĩa mathorimire mĩĩrĩ ya endwa ao. Famĩlĩ ya Vincent Otieno Ogutu na Evans Kiche cirĩ imwe cia arĩa kũratuĩka andũ ao maroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Famĩlĩ ici cirauga atĩ endwa ao marathiĩte kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM rĩrĩa mwĩrĩ wake ũratwarĩtwo Kasarani na matinatumũra ngũĩ o ciothe. Rĩu makĩenda maabitha a borithi na arĩa maramathire makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Nilipika hadi because I knew that my husband was coming back. Nikapika chakula imenitosha na yeye juu watoto walienda shule. Sasa kurudi najua atakula. Kufika kitu saa 8 hivi nikaanza kumtafuta tena, the number was not going through. So I called this number mpaka jioni. I was just worried, I was restless. Even after confirming his body, we still don't believe Evans is gone. Because as we know, Evans is a very
polite person. In fact, if this is his first occasion is attending depending on politics. He doesn't attend such things. The only thing he attends is football. What happened is really sad because my brother-in-law alienda tu kuona the late Raila Amolo Odinga. He was not chaotic in any way. Unfortunately, he was shot. And the saddest part is that the person who shot him in the chest, the left side. I think it was a targeted shot, not an accidental shot. So what I can request from the government or agencies involved is just for us to get justice. Huyo mtoto wangu ndio kijana wa kipekee, sina mwingine, na wasichana 4. Sasa hivyo ndio vile ilivyo, na nimehuzunika sana kulingana na ile kifo wamepata, na ni huzuni mingi sana juu huyo kijana alienda tu Kasarani kama wengine. Sasa coincidentally akashutiwa wakati alikuwa ameketi chini. Sasa sijui vile ilikuwa, kwa maana information ile nimepata ni ya kwamba alishutiwa kama ameketi chini. Please do not shoot. Please do not use live ammunition. This is Nairobi. Tomorrow people will be in Kisumu. We don't want to see more deaths associated with this funeral. Evans and Vincent were innocent Kenyans who were just going there to send off Baba, yet they are no more. Haya, tucokerere riboti ya hau kabere igie kamiti iria irahariria mathiko ma Raila Odinga, na nĩ atĩ mũrũ wa nyina na Raila Odinga nĩwe Oburu Oginga rĩu nĩ orĩtie a Kenya kũgĩa na ũhoreru rĩrĩ mareharĩria gũtabania mathiko ma Raila Odinga kana meharĩria marathiĩ na mbere, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na wagagu makĩria mahinda-inĩ ma kuona mwĩrĩ. Family ya Raila Odinga irahoya gukorwo na muthenya muhoreru hindi iria mwiri wake ugutwarwo kuria Bondo muthenya wa rucio, na ningi hindi ya mathiko muthenya wa Kiumia, makiuga ati matirenda ndogo ya